Magĩtarĩria kĩmako kĩao, macambĩki nĩ maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha gũtigwo nĩ mũini marendete na ngoro ĩmwe, gũkũ makĩmũgathĩrĩria nĩ ũini wake. Na nĩ tũraigua tũrĩ ahutie mũno tũrĩ aikaria gũkũ Kikuyu, tondũ niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Demathew acerekagĩra mĩaka yake thate kũrĩa Thika Stadium nĩ ndathiĩte, nĩ ndirikanaga nyĩmbo imwe ta ciake ta we nĩwe njata yakwa, nĩ nyĩmbo itũiguaga igĩtwaka mũno, na bũrũri ũyũ nĩ worwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Tondũ nĩ kĩeva kĩnene mũno, tondũ rĩu ũcio nĩwe ũrataraga andũ, kũmatara ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa ndũĩ, na akathomithia nginya andũ. Demethiũ nĩ mũini mwega, nĩ ainaga nyĩmbo cia mataro, kũringana na ũrĩa njiguĩtie nyĩmbo ciake, nĩ nyĩmbo cia gũtara. Tondũ nĩ tuorwo nĩ njamba na ta bũrũri wĩ wothe, tondũ mũndũ ũcio akĩrĩ national figure, nĩ mũtongoria, nĩ njamba, na nĩ tũhutĩtio mũno na ngoro citũ, tondũ ararĩ mũini wa nyĩmbo cia mataro, nĩ ararĩ mũtũhei wa kĩrĩra ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, koguo nĩ tũraigua tũrĩ ahote. John DiMathew ambirie ũini e kĩrathi kĩa mũgwanja na nĩ ainĩte makĩria ya nyĩmbo 300. Nĩwe mũini ũrĩa wĩ ngumo nene gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Imwe cia nyĩmbo ciake iria ciĩ ngumo mũno nĩ ta My Dear Ndukũ, We Nĩwe Njata Yakwa, P-Number, Muoyo Ti Kĩbandĩ na ingĩ nyingĩ. Wendo ũnjiganĩte, njiguaga njiganĩire wega, ona ngaigua maica me mega. Ngumo yake ĩkoragwo ĩtambĩte thĩ yothe kumana na ũini wake. Aingĩ makĩgathĩrĩria Demathew na kuga nĩ aranyitaga guoko aini arĩa mareyũkĩrĩria na ararĩ na ngoro njega na akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ. Nyĩmbo ciake ci mataro, tondũ ona ũngĩigua nyĩmbo ciake nĩ ũiguaga nyĩmbo icio cina mataro, na nĩ tworĩo nĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ atiga atumia ake erĩ na ciana ithatũ. Nĩ ithaga rĩgũtũra rĩririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Hurũka ũhoro njamba ya rũrĩrĩ John DiMathew. Arũme kwĩna mbu kiumei tũmiuge kana inyuothe mũkome thibitarĩ ma nĩ cukari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Biũ wa Wambui. Ndukũmenya kana tũrĩ amwe.